na twina Madam Eva Nyawira kuma kuria kwa NTSA niwe turaraniria nake no ukoragwo urugamirire ruhonge rwa uheani wa license no umuthi turadandura motungata-ini matiganite makwenda kumenya hihi mitaratara iria igathekagwo ni NTSA ni wira tararuta kana ni atia gutarathie ati ongeringithanie ithabu ria andu aria makuite mwaka uyu kumana na mitino ya mithemba itiganite barabara-ini no ringithanie na mwaka muthiru ni ukuona ati ithabu riu ni rirathie riongererekete no kuri ona mitaratara iria ikoretwo ikigathikwo ni thirikari ni mitaratara itararuta wira kana hihi niki. Madam Eva ni gukorwo agitucokeria ciuria icio oro haha thiini wa mutambo wa Kameme TV. He kaundu ukugwetete kegemaine na uhoro wigie andu aria makoretwo aria maratongoririe kana andu aria marakuire na njira nene muno andu aria mathiaga maguru kana tukiuge no guthie maragithie barabara-ini kana ringi mario mihango-ini mikira-ini ya barabara. Kaundu ngwendete kuigua ukigweta ni tariu kwa muhiano ni tuiguite na kaundu kau muno ni kaumagira kuria Webuye haria Webuye na miene yo guo uhoro wa ngari cigoka citete mwerekera ona Kericho haha Rodiani ni herigite kumira undu tocio ngari cigoka citete mwerekera na muno marori maya manene ma transist igoketete mwerekera igakora andu aria hihi acio ni amwe aria mathondekete ithabu riri ni amwe mathondekete ithabu riu gicunjĩ kiao kĩigana atĩa haha ndirĩ na specific no riu mari among acio ndoiga 600 ma 85 tondu me bara no ya riu o ti andu matikuitwo ni ngari me bara makiendia no riu thaici ndirĩ na no tungienda no tuone andu aria marenderia bara aria marakua ni undu wa mitino ya barabara. In that case riu prevention ifati ukorwo iki kana mureka atia tondu ni maundu makoretwo makiumira. Okay, ta thirikari uria tukoretwo tugika ni ku he ruhonge rwa under the county government he andu he itagwo county transport and safety committees si county ciothe riu hindi ya andu acio mafomirwo ama gikundi kiu gia fomirwo nigetha ki address nona maundu macio tari uguo waiga Rodiani riu Kericho ri magirwo gukorwo makimenya andu acio marendia bara ri ni thina na no meke atia no makorwo ni mutino mario haria marienderia kana makenyeria ngari icio nigetha mendie. Riu iyo county transport and safety committee yagirirwo gukorwo ikirora maundu macio okorwo ni ta andu ameru uguo waiga na andu a Embu mena thina wa andu a ngari cia mira riu makirora police ciao ri magirwo kurora cia road safety magirwo kurora atiriri andu aya amira ri tukuhota atia kunyihia speed yao na tukuhota atia kumariria tumonie uria mutwarithirie wao wa ngari ura thuru mwananchi wa kawaida. Koguo o icio county transport and safety committees ni njega muno tondu ni irahota guthie ground na ikahota gwika wira uria ciagirirwo uria uroranitio na maundu make ma transport na kurora andu ni makinya wega na riu tari how are they effective? Yes. Kana on paper wira wao ni uronekana ta wi mwega kana tonge korwo wi mwega mangiuruta but on ground are they effective? Ni effective tari how Rodiani hau oiga ri mathire makigikira diversion gwiciria ni uthiete ho magikira diversion stage igitwarwo hau kando yatwarwo kando ri makigira andu acio thoko hau no na riu ni moima bara na bara ino ngari speed ire iroima kuria iguru ngari nyingi ta riu kirori gikuite kinyanga breki handu ta hau mundu agikira ni ikoragwo ni kudire na riu gigikuira andu koguo mathondekire njira andu riu andu a barabara to committee yo ina andu othe mundu wothe urandiri na maundu ma bara makimeheria makimatwara handu hangi nigetha meherio bara tondu o tukirora andu acio ri mena ciana icietereire guthie cukuru na no metereirwo hwaini matware ki gia kuria koguo ni kuma facilitate mathie na mbere na biashara ciao no marute biashara ciao na mainuke hwaini. All right. Yeah. Reke nyambe ngucokie thuthoro hanini maundu macio mothe watariria megemainie na kwa muhiano
ikuo iria cironekanire mwaka uyu na nitugire ati ni ciongererekete ukiringithania na cia mwaka muthiru mwaka muthiru niguo ngwiciria ali this year niguo kwaruguririo no last year niguo kwaruguririo kindu gitagwo 2024-2028 road safety plan. Yes. Plan yeyo ri angikoya yaruguririo last year ri it would mean ifati ukorwo irutithitio wira mwaka uyu na tukona change but mwaka uria irafati kurutithio tuona change ri niguo ikuo cirongerereka ni wira utararutithio kana niki wira ni urathi na mbere na kurutithio no plan yeho ni irenda mbeca kwi kundu kumwe irenda mbeca nigetha implementwo koguo tutiganitie no horo wa kwenda mbeca ri plan iyo yari kurehe nona honge cia andu aria meka andu afara andu a county government NTSA andu aria othe andu acia nduthi associations cia matatu andu acio othe moke hamwe maikare thi mecirie uria tukuhota gwika atia kunyihia ikuo ici koguo ti ruhonge rumwe rwarorereirio ni action plan iyo ati mahote kunyihia cia barabara ri merwo jo responsibility wiki agitwarithia ngari ena individual responsibility ni tukumwe atari guku gwa Kameme ni nguka na ndimere uria magirirwo ni gwika no ri wathi wakora andu acio magitwarithia ngari icio ri mareka undu ki ni undu wa behavior citu kana as individuals no ri still ni ndirahinyiriria ati thirikari ici tofauti kana department ici tofauti no muhaka turithie na mbere kuruta wira hamwe tondu warora tari action plan iyo ri ina kundu nginya CSs are different kiria honge different maraikara thi makariririo horo wake wa barabara igoka guku riu ta ithu andu aya akuruta wira uyu wathi twina haria turaikara kwaririria ki waririria uria iro koguo ni njira njega kuona outcome thaici no in the future ni tuguthi na mbere tukimionaga but already 1 year is gone. Yes. Mwaka umwe ni muthiru hari miaka ena riu ni takuga kiu ni gicunje kemwe hari inya hari ithatu ni ithano no 2024 5 ni miaka tuge ni miaka tetano uguo so mwaka umwe we muinekereru na accident ni kwambatira cirabatira ri my question is how wagweta hegemainie na behavior when you identify that as a need ati eo ne need nene muno irabatara ku address how do you go about it riu nwenya behavior ya mundu kumicenjia ni hinya muno na riu uria tariu twiroranagia na hindi iria HIV ya rehete thina kana COVID thirikari yekire atia yekirire mbeca nyingi ikihingira andu tariu ndienda gukuhe undu umwe wahanikire mwaka ucio urathirire hindi atwari tuonire ngari ici cia guthie utuku cina thina ri twathire tugicihinga tukihinga ngari iria irathi utu nigetha andu warora strat ugakora andu oria maundu maya no ngwire transport thirikari yekire atia ikimanyita ikimaiga hamwe ikimera inywe mwe officials ni inywe mwagiriirwo kumenya ati andu ni makinya ki ni makinya gutari na mitino na ni matwarwo wega nona riu tuki address ucio ungirora namba ciao ni nini no riu nona riu turathi ningi mwena ungi riu ni tuona ta riu ngwiciria kuma mwaka uria urathirire nginya mwaka uyu tu ni pedestrian na tiguothe kwina ki kwina iyo ya gukira kwa andu riu ugakora andu no marikira ki thie Kangemi
Kagemi stretch yori yoro stage magakire ma either twikire pedestrian twikire andu agukiria andu tondu ngari itigutiga gwika atia guthii ihenya koguo tucaria andu agukiria andu na niguo twikite kundu kuingi kwina andu volunteers makiragia andu reke tumurike maundu meri me thiini wa plan iyo na plan iyo ri undu umwe irauga ati ni gutigirira matereba othe a ngari cia muingi na aria matwarithagia ngari cia thukuru the school buses ni maheo githomo gia kuigana na ni kwagea nginyagia na integration na nginyagia andu a boda boda niguo gutigira mitino ni ekate sensitization icio ri ni cikoretwo cigithie na mbere nyingi muno sheria ya andu aya a okui wa muingi ri yugite o mwaka no muhaka ndereba ciuke hamwe na aria acio conductors conductors moke hamwe mathomithio tondu wira uria mararuta ni wa muhimu muno gutwara andu kuruta andu handu hamwe kumatwara kuria kungi koguo o mwaka acio sako ciothe ni cibangaga handu tuguikara thi na tukariria ndereba ciao twi hamwe na National Police Service koguo ni undu urahanika oko ni boda boda taiguo tuthia o tondu mena ngurubu ri tuthia o ngurubu-ini icio tukamathomithia uhoro wa barabara ona rimwe ni ugutukora bara-ini tugithie na maguru tugathie o stage tukimeraga umenye no muhaka wikire helmet no muhaka uri uraku wekire helmet ukuwe mundu umwe na maundu macio mothe koguo uhoro ucio no urathi na mbere no muhaka no turathi na mbere kumathomithia. Alright. Yes. Kaundu kangi karia keyumiritie hana ngwiciria haha niho ringi harakionekana ta hakuire mburi tatha kidogo hena mubango kana thiini wa plan iyo ni gukorwo ati ni gubati gukorwo na uhuthiri wa mitambo na uhuthiri wa mitambo ni njui ringi no gukorwo kwina maundu matiganite no uyu ni wambitwo wita muthingi munene muno ni uhoro wigimainie na speed governance ningi uhoro wigimainie na cameras cia CCTV na maundu mangi maria magikuruhainio na mitambo kaingi riria kwaumira mitino kana ringi kwaumira undu ni gukoragwo kwina ciuria nyingi muno CCTV kana ni cirarekondire highway-ini uguo highway ya takuma haha guthie Naikuru highway ya kuma haha guthie Mombasa na highway iria ingi ciothe CCTV ni cironania ringi haria maundu mahanikiire maundu megie speed governance namo mitambo generally eyukitio nginya okay wa mbere ngwamba njugie uhoro wa speed governance tondu iyo mitambo ino ingi ya bica kana iyo ya CCTV iyo andu angi no riu uhoro wa speed governor ithui ni turona ni iraruta wira tondu ni irahota gutinia speed na ni irahota gutuma information kuri ithui to twina andu maikarite thi wira wao ni kurora ngari iria irathie barabara kurora ngari iria irathie irahitukia mwendo uria ciagiriire tukoera ikinya koguo mitambo ni ya bata muno na riu he undu umwe njiraga ndereba no na mitambo iyo ta speed governor ikoragwo ikiritwo ni mundu na ni ifiraga no riu watho naguo ri ni uheanite kiwango kia speed iria mundu wa matatu agirirwo ni guthie na mundu wa heavy commercial vehicles ni wona aciandikitwo 80 km/h ratiriri no niwe mutambo speed governor ni uramenya ina mutambo ri ungikaigua ni yarega tondu ndereba ni mamenyaga ni warega na ingi ni manjiraga nie thire nie ndakora ni hituki no ngamuria atiriri but we ri ithe nduri na breki wagirirwo ku make sure ngari yaku irathie 80 km/h koguo mitambo yo ni tuteithĩtie muno gubuata maundu
acio public transport operators kana andu aya makuaga muingi na andu aya makuaga mirigo ututeithĩtie muno na riu wega ni uria tuhotete kunyitana na andu aria maraheana speed governor icio riu uria kwao ironeka niguo gwitu ironeka koguo riu mundu wothe urathie urathie speed iria tagirirwo ni tuhotaga kuona ona aria maybe mwene arega kuona kana sako yarega kuona ithue ni turona na tukahota gwika ati kuoya ikinya but Madam Nyawira ni oya ate speed governor ni cirutagwo na cigacokio ni njui na riu maundu macio mahanikaga na NTSA ri kuo hau hathiaga atia riu ri uhoro wa ngwirire uhoro wa andu individuals andu speed governor yo ingirutwo he kana mundu amihutie nigethe ngari ithie ikirie 80 he itagwo leap mode maybe andu aria speed governor ni mekunjira yageirwo gucoka speed ya 40 nginya riu ahurire urio muhete governor nigetha eke atia nigetha amicokie na mwire ni ara interfere na governor na koguo uria ndirenda kuga ati uhoro uyu ni partnership ithui ni tukuona ni irathie na ungithikiriria ndereba to ni ndimathikagiririe he mucamanio tucamanagia Wednesday Thursdays na Friday tucamanagia na madereba mundu wothe othiete speed na either mundu wothe ukosete fatality bara kana uragite mutino-ini wa barabara makwiraga atiriri ni ndiraiguire ngari ndiratinia ndirakinyia kiru ndiratinia speed riu iria yaitia governor ndiratinia ngamuria atiriri speedometer yaku ri ni iraruta wira tondu wi ndereba ri ithi gutire speedometer ria ona ithui twi public ithio na to tuthie 200 na tuthie 180 but niki gitumaga wage guthie icio na tutiekireirwo tuthie na speed governor no wina 240 kwina mena 240 na kwina 170 twaga guthie icio niki tondu ni urona haria speedometer ine that is the thing na niguo ndimera atiriri gadget ici thondeketwo ni andu na koguo we wona ndiraruta wira ri hurira igangari kando hurira mwene na hurire uria ukuhete governor then uthiite tondu ngari yaku yagerirwo guthiite na nowe ucio ni watho koguo ona tugikira gadget no nya gadget ni ifiraga cia firu ri kwanza make sure we durenyera uria utagiriire na then ira uria ukuhete governor na riu wega uria wikuo wiki iri irathirire ri ni twacamanitie na andu acia governor na riu mweri uyu wothe ni tugukorwo nao tugika enforcement na turenda mundu wothe wi bara ona twi handu akarugama ngari yake karorwo keneki governor nona riu we kuga governor ndiraruta wira andu a governor wathi kurio makoiga ki governor ni iraruta wira riu turenda tukorwo bara mundu ucio wa governor akarora ngari we uranjira ndiraruta wira reke mundu wa governor ndorere ngari but that is for only 1 month then na ni tutiruta 1 month ndiakwira riu mucamani uria twai naguo Monday no riu ri ni kindu continuous kwa ma engage na ku make sure governor icio ni iraruta ki iraruta wira partnership ino ona tweheretie mweri uyu umwe ri tondu eciria bati gukorwo consistent all through ri ikoragwo ikiruta wira atia tondu I am trying to think hena mundu ucio rauga governor ndiraruta wira well ucio ni akirorerwo hena mundu uyu wa gukonora uyu arathie akona riu ni twakinya handu furati na ngari anga ni ikire ati na ithaa na kuria andu arerwo mbao ithi akamicomora ucio ri hatire njira ya uria angenyitwo through the partnership iyo riu iyo na tutirenda cia governor nona system iria ndirakwira haria twina andu maikarite thi mararora andu acio ni marona ngari iria ciothe tondu tari uguo twathie tuoya tari sako ya andu aya akui ndarora ngari ciao ninguona governor iria ciothe iraruta wira iria itaratuma messages kuri ithui ka iria itaratuonia data yao na tuone ngari iria itari na governor so riu ri tuhuragira sako itwire ngari ici citari governor thina ni uriku na riu through that partnership uguo wa mita tugakora
tugakora ni turahota andu othe aria mena ngari makorwo na ki na governor na thina uria ungi twinaguo ni ati hena sako hena mwene ngari na hena ndereba nona andu aya nao matangiruta wira hamwe ri nona uhoro uyu wa kuiwa muingi naguo ni wathuka koguo uria turenda muno ona micamani ino tureta ndereba ni turenda onene magakorwo ho nigetha makeiguira na makona ngari tondu tariu reke ngwire undu umwe nona ngari ici cibara kwi ngari ukurora uguo karigwo ngari ino yagirirwo gukorwo bara to ni njuru biu ngari yaku ni umitwaraga service private vehicles ni tutwaraga service wona mileage yakinya haria yagirirwo ri ukamitwara ki service riu thina uria twinaguo ni undu andu aya akuia muingi na andu aya marakua mirigo moiga mathi inspection ngari ni njega koguo ona ngari ingikinya mileage na ringi ngari iroima Mombatha igathie Maraba na igacoka you see the distance agirirwo kumenya ngari yakwa ri distance iri irathie ni nene muno na ngari ino yagirirwo kurorwo kila wakati na nikio maingi ni tumera makorwo na garage na mechanic uria ngari ikiambia thabari ni maramirora ikarorwo nginya governor yo kana iraruta wira ikarorwo brake kana iraruta wira ikarorwo kila kindu kana kireka atia ni kiraruta wira nigetha kungi ukondu no tuhote kuria mechanic ucio ndunona undu toyu koguo ni tura encourage muno SACCOs makorwo na mechanic mararora ngari ikiambia thabari. Alright, capacity ya NTSA hana atia tondu SACCO iria cie bururi uyu ni nyingi muno na agikorwo hihi ndaigua uga ati ni muthiaga ringi mugakirora system ini SACCO fulani ringi SACCO no ikorwo ina ngari ta 500 agikorwo ni SACCO imwe ri mugigakinyira SACCO iria ciothe cie bururi uyu ri mwena capacity yo nona system ni system koguo ndathie ndekira ta SACCO ya kiria ri ya tugeta na kana ni ndamikira ikundutira report yo yothe nona koguo ri uria twikite ni ku allocate SACCO kwi officers. Alright. So riu we wita officer ri ko twina andu ingi maikarite handu ucio niguo wira wao wa kurora SACCO uria ndereba uria iratwarithia ngari na kana ngari icio cina ki cina speed governors. Alright, hena horo ungi ukoretwo kuna ni ndaiguire no kaundu kangi ka maria mugukorwo mukihuthira ndithembe no horo wigie alcohol na no tumenyithie haria uhoro uyu ukinyite tondu no ari igoti-ini ndiu wacokire ugiikara atia ona wathi igoti-ini ma challenge the rules cia alcohol no riu wathi under traffic act cap 403 ri ni ukoraga sheria ni yugite mundu ndagirirwo gutwarithia ngari muriu koguo on that basis na borithi ni ahetwo mandate ya kurora kana ki wi muriu ma challenge the rules were to operationalize the traffic act nicio ma challenge no riu tungimahota kumathitanga na traffic act ri we are good under the rule but still using the alcohol. Yes, still using the alcohol but nona riu kwi procedure iria nona ma challenge uhoro wa icio cieta the test tubes nona no test tube ino wa mundu wa ekiraga mihumu iyo niyo moigaga atiriri iyo test tube no ikorwo itumiritwo ni mundu ungi koguo riu uria gwekirwo ni kuthondekwo procedures cioria test tube icio ciagirirwo gukorwo. Is that now the case? Yes, it's the case. Ciro cio no athire igoti-ini kana because I think as much as I understand uhoro ucio no arugamitio ni igoti no arugamitio na tugithondeka regulations but regulation ni cieheririe order igoti riu nona direction ya igoti ni tuthondeke procedures cia ku make sure undu uria ura highlight hari uguo uhoro ucio wa gushare test tube ni weka atia the procedures of doing alcohol niguo wari na issue. Yes. So riu cia thondekwo ri niguo ndoria automatically does it mean court order ne nina but nikigiritie hihi cikorwo cigitumirwo tondu think the last time I checked ciaciarĩtie ũhoro wacio around April or thereabout rĩu ndacokire kũigua ũhoro ũcio around this time maybe uri andu borithi in the regions na Nairobi matekaga ri they don't keep talking about it matiaragia ũhoro wa alcohol
but nĩ ciĩkĩkaga ta rĩu Mombatha nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩkaga na Ikuru na gũkũ no rĩu gũcitwara media-inĩ rĩ nĩguo matekaga na rĩu nonya rĩu andũ mamenyerete ya Kobru ĩrĩa twekaga ĩrĩa kila mũndũ nĩ amenyaga twĩ bara na hĩndĩ ĩyo ta rĩu to ndarĩ in charge of enforcement mwakoragwo na timu ta ithano nĩ nyumwathi yako no thitanga twakoragwo na timu ta ithano rĩu ũngiuma kwanza rĩu ĩyo nĩ Nairobi na hĩndĩ ĩyo regions yo nakuo tũrĩ okuo rĩu ũkiuga ũgere mwena ũyũ ũgatũkora ũkiuga ũgere ũyũ ũngĩ ũgatũkora rĩu rĩ ngwĩcia matiĩka kĩrĩa to that extent no nĩ ĩkagwo. So what informed the reduction to now what you are calling ndĩkagwo to that extent? Rĩu hau ũguo nonya rĩu that's a mandate ya National Police Service. I don't know, maybe the gadget icio rĩ ũndũ wa mbere tondũ nĩ niĩ ndacimanĩnjaga rĩ they are very expensive cina mbeca nyingĩ na wa kerĩ servicing nona servicing na ndũngĩtwara case igoti-inĩ gadget ĩyo ĩtarĩ na certificate ya servicing na calibration they are very expensive. So maybe that my thinking, maybe my own opinion, maybe that might be the challenge. But DOE maybe cikorwo citirĩ kuo cia kũigana ciĩkuo no rĩu servicing nĩyo ndĩrakwĩra servicing na calibration rĩ they are very expensive. Maybe borithi nĩo mangĩhota gũcokia kĩũria kĩu moige either they have a challenge with that or maybe what is the reason. All right. Regulation ici kaicokire kweheria wĩra ũcio moko-inĩ maku? Ũcio nĩ ndoimire kũu no rĩu nwenya nĩ ũririkaga presidential decree ĩrĩa yoigire tume bara twĩta NTSA nao nona rĩu ũhoro wa enforcement ona gadget iria twarĩ nacio tũkĩhand over gwĩ borithi. Okay. So what was the impact ya declaration ĩyo if we can start there? I don't want to comment on that. Yeah, maybe iyo oguo rona reduction ya enforcement riu ta icio wa Kobru na speed icio no riu borithi nĩo magĩrĩirwo gũkwĩra ithuĩ you know niĩ ngĩ coordinate rĩ nĩ ndaheanaga instruction okorwo nĩ ta rĩu njĩra ya Naroko nĩ ndoĩ harĩa hena thĩna nona mĩkuru ĩyo ya kwambata nĩ ndoĩ harĩa hena thĩna koguo rĩu timu ĩrĩa ndĩra direct rĩ ngũmera ũmũthĩ mũkũruta wĩra handũ hana na mũgwĩka speed na mũrore ndereba kana nĩ manyuĩte na rĩu mũrore documentation rĩu hwaĩ-inĩ tũkĩ review ngũmwĩrĩte mwĩke ũũ na result nĩ ici ndĩrona nona rĩu ũhoro wa kũrutwo ndikwenda kuga but maybe borithi no moige but you might have thought and ona ngwĩciria opinion yaku ndĩkĩrĩ njũru nĩkĩ gĩgũtũma wĩcirie atĩ president akinyire handũ akiona NTSA ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ bara? I don't know what informed him on that. I don't know. I don't have information on that. All right. Yeah. Aya. But you see, he's the president. That he niwe mwene nonya rĩngĩ na advisors akamwĩra maybe ayarĩ reke borithi marute wĩra wake na nĩ wega tondũ rĩu nona harĩa ta ithuĩ nĩ tũraruta wĩra witũ na tũraruta wĩra ũmwe na borithi nona mũgucanio ũrĩa ũgũkorwo hau ngwĩciria nĩ decision yarĩ informed na advisory ya andũ arĩa me thutha wake nĩgetha maybe go streamline enforcement maybe that's a reason. Yeah. All right. Yeah. Reke tũrore ũhoro wĩgĩmainie na nduthi ithabu rĩa wĩgiĩ ũtwarithia wa nduthi ũhoro wĩgiĩ registration ya boda boda andũ arĩa matwarithagia nduthi nĩ ũkũgwetete no ũkũgweteire oro hanene na kwĩyandĩkithia kwao na nginyagia SACCOs ciao mũmekaga sure atĩa nĩ mũrahota partnership yanyu na andũ aya na SACCOs ici cia nduthi cihana atĩa? And in any case is that partnership working tondũ ngwĩciria akorwo he rũhonge ruonekanaga rwĩ nĩ atwarithia a nduthi? Atwarithia a nduthi nĩ ũndũ wa happen no ngũhe ka history kanini. Right. Hĩndĩ ĩrĩa nduthi cia zero-rĩtirwo rĩ tuonire spike ya nduthi iria iroka Kenya na rĩu ta thirikari rĩ ndiatrainĩte andũ a gũtwarithia nduthi
riu na tondu mundu ni arahota ku afford to ni ngiri 70 mundu ona agurire mwanake wake wari hitia mambere mahanikire nduthi ici ni cioka ni zero rated na tutire ndika ni nguga tutire tayari as the government tondu riu oko ni training ni thirikari iheanaga ya training ya driving tutia trainite andu iganu a gutwarithia ki nduthi no nduthi ni cioka nyingi kuguo mundu wothe woima cukuru arona wira uria angiruta ni waki no agutwarithia nduthi riu aciari magikigurira ciana nduthi na ciana ici itithiete ki tondu ungirora andu acio magitwarithia nduthi icio ri mundu ucio na ndamenya agirirwo guthina guku kufuata ngari kana agirirwo guthie mwena uyu ungi ngari iro matikoragwo aingi matikoragwo makimenya no riu warora uria thirikari ikite ri ni tunyitanire muno na andu acio angi makao matekumenya ri maheagwo license ate kwa NTSA riu ndenda no igua ndakwira matitrain aingi matia trainitwo then ni uranyita aingi matia trainitwo then ni cioka nyingi na andu ti trained no riu twita thirikari ni twanyitanire muno tukinyitanira na NYS tukinyitanira na abunge a kundu guothe na mundu wothe wendaga andu aria nigetha kundu guothe na county government tondu ona ngirora tari uguo circular cia thirikari uhoro wa management ya nduthi we under the county government riu koguo tunyitanire na andu ayothe nigetha to make sure mahitia maria mekekire haria uguo ni tweka atia ni twama rectify na riu ni undu progressive to ni tuonete andu tari uguo Gikuyu ri Gikuyu constituency koyo majority leader ri ni kuratrainitwo andu 1000 a nduthi na riu warora ta uguo warora bara icio cia kuu ni bara njega na riu atraini andu acia nduthi ri ni kumenya ni mekumenya gutumira ki bara icio ni mekumenya jagirirwo kufuata ngari jagirirwo ku overtake uguo jagirirwo ku indicate ingiingira maundu ta macio kuguo ni turona thirikari ni ikite progress kwa unyitaniri wa thirikari nene na thirikari ya matura na riu abunge tukanyitanira hamwe nigetha to make sure andu aya ni meka atia matrino tondu ndungiuga ati othe matunywo nduthi ndungiuga matunywo nduthi riu uria tungika ni ku make sure ni matrino na ni mamenya mitaratara ya barabara na ni mamenya mawatho ma barabara nigetha andu amathi na mbere na ki na kuruta wira mahote kuhe family ciao irio mahote guthomithia ciana na maundu ta macio. All right. Yes. Leu training hiyo ne koretwo na impact and I am wondering that tondu ariri ongethie haha tauni eke tuheane muhiano na tauni ino ya Nairobi na ni njui noguo kuhana ona tauni iria ingi nyingi uthie haha urugame junction ya Moi Avenue na Kenyatta Avenue tuge ngari ni ciarugamio mundu wa nduthi ndonaga tena tabatie gukorwo akirugama agoka hetukite that is one two gugakorwo ati regiona mundu ni egutumira wrong side mundu wa nduthi so training ici ri na partnership ici ri citimutaithagia kugia na information hiyo such that no mwethe police area ingiteithĩrĩria kunina undu ucio even though you are not the enforcers riu ri andu aya ri ni progressive nona uhoro uyu wa kumathomithia urekwo progressively kuguo ungiona mundu maybe utare ni njui oni ndimete manga kivi sorry andu na ni andu aitu no riu ri ni andu mundu nona kwaga patience ama kwaga wetereri ni undu wa kwaga wetereri ni undu muru muno tondu aragera opposite side niki tondu ni arona haha hena jamu na mwena uria ungi nduri naki na jamu na to ona ngari ingi ni uguciona igerete the wrong side nima koguo ni mindset ya andu aria ithe uratwarithia nduthi kana uratwarithia ngari koguo o tugithia kumathomithia tondu nona githomo kiu tuge ni githomo kiu gia kumu license still Biblia yuga tumaririkanie maingi kuguo no turathie na mbere kumaririkania andu mafuate sheria cia barabara na matwarithie nduthi na wigiririku okwe maririkanagia nio body yake ya nduthi iyo kuguo kumathomithia tiguo mwisho ni undu wa guthi na mbere tondu nao road safety kuma tene gwiciria
andu mationa atari undu munene no riu twarora namba haria tukinyite ri ni undu twagirirwo kuige anybody mundu wothe uratwarithia ngari urathi na maguru ni undu twagirirwo kunyitana wigiririku muno mundu wothe nigetha tunyihie ikuo ici andu 4,000 ti andu anini ta riu gwitu ni Gikuyu nona hau eka ithano kana kio hihi kurekirwo ti undu woguo ona ucio ni muheshimiwa waigire ateithia andu ake alright ta riu hau eka ithano ma andu aria maguthiirwo hau ta riu last 2 months I lost a cousin hau uguo agikira na riu warora bare iyo ri tu uthia ukona ngari mwendo uri irathi naguo kwanza riu ikiumana na Ikuru si henya muno ni si na riu visibility no kiuma uguo he handu ukaga hena weyunaga riu ugakora andu marona gutire ngari no ni ake ni akira kuguo uhoro wa barabara ri wagirirwo kwikirirwo manani ni andu othe mundu wothe Tareke Julie kiuria hihi very direct maundu maria makoragwo in theory yes reports and what have you recommendation policies maria mothe mekure kwa NTSA na maundu maria mahanikaga ground ri maundu macio nona ata maranyitana riu nona policy icio nona mibango yo kana strategy icio ciko ci informatwo ni namba ici ta riu ungirora maundu maria maingi tukurora to tutirenda kurekereria andu aria marakuwa andu to marakuwa andu ingi nona ndereba umwe akuite andu ta 50 kana 33 kana 60 ngari ni imwe so ndereba uyu angia ukorwo e sawa nona oko ni kwagia na crash kana ni kwagia na mutino andu ukaigua ta andu 20 ni makua koguo tutingitiga hau riu ugacoka ukarora ni turarora muno horo wake wandu ya marathi na maguru na riu uria NTSA ikite he ruhonge rumwe rwikaga road audits kana road inspections riu acio nao nona riu ta hau eka ithano kana ta hau twaririo horo wa hongara mokaga makarora makandika report makanengera oko ni county ina thina makanengera county report yao na recommendation iria magirirwo gwika atia ko implement oko ni ta hau eka ithano magathi makarora bara makaheana recommendations ciao maybe gwa Kenha nigetha meke atia ma implement recommendation icio and it has worked nona Salga ni uraririkana miaka yo ya thutha Salga right hari horu na thina wari tondu ngari ni igoroka ikahitukana na gutiri kindu kiramagirire ku ngari ira ikuruka ri ukerwo no ni climbing lane kana no ni ngari iria ira climb we nawe ni guikuruka ugaikurukira ki climbing lane mugacamania na ngari climbing lane mukaguthana riu uria thirikari yekire ni gwikira ruthingo ni wiguite Salga kwina maundu maingi gutierigite na turahoya Ngai gutigukorwo tondu ruthingo ru ni ruteithietie muno koguo strategy iria turekira kana policy iria irekirwo ri ni irakorwo inform ama ikihota ku address issues iria tureka atia iria cironeka barabara-ini but at the same time uraiguika ta rege ni hakoretwo na challenge ya bureaucracy ya ati aya ni moka ni moya report ni matwarira aria mararutithia wira report matathondekire makumirutithia atia to what extent can it be efficient riu ri hau ni twari na thina tene hindi ndakwira twari barabara ri ni tungiathondekire report na irege ko implementwo no riu thirikari ikihaya an engineer nona engineer me language yao koguo engineer akiariria engineer ungi ni mareka atia ni maraiguana koguo section iyo ya road safety audit na inspection ri ihendetwo ni a whole engineer a civil engineer alright na andu aria othe me rungu rwake ni engineers koguo na mandika report they have the authority ya kwandikira aria report na riu ni one ino road safety action plan iyo uria turaiguithania or the partnership within the different departments
niyo yarehire uiguithanio ucio koguo na matumirwo ripoti tita tene ati ekuga aya ri mararia ta ti experts koguo ripoti ciao tutigwika atia tutigucicukuria mao inyo muti akoragwo na experts then gutiari na engineer nona riu ithuĩ tu ya sociologist koguo ithuĩ tuguthie na mind ya uria tureciria na uria turona nona but now this is a technical person advising another technical person koguo igakorwo easier kwi thirikari na the organizations. Haya, ohoro wegie ngari gukua cigakiria capacity ri ucio riu naguo uri rungu rwanyu kana we rungu rwao tondu I hope NTSA yawe ati kugweta sako how ni ige ngari nä kå iyå haha ngara ria andå rä wä TSA focio nene sa endere license ndimwe ria mbia gaikare na ithuĩ twĩtĩkĩre tukuona andũ arĩa mahĩtia twakwĩra aingĩ nĩ kũririkana mĩbango ya akorwo gutindika atindeka living life in fact kimenyeka kana ya wa nduthi kwĩrĩ uri ikura tabo tari DL iteka wikare tuthi tuone ki tuone register family na ndathie and then ni ngwaga kumenya yo nioka nieka test nieka test ucio ni amuhitukia nio ya ngari ndingimenya no riu aria no ona tari uguo nona tari gugikwo test
alikoni neno ni raingira system oikari agwa automation ni athi no wigwe TSA temide-ini ugathii athi you know kwagia na ACC makanyitwo take administration on the basis that kona ithabu rigana administrative horo vision no the is the no plan kugete itagwo action yoguo niguo njuria policy ici ithe citira gwirire nite tutirenda yo roka guti neo biro kuri da twa yokeri na oguo pole pole kanira gutigana ati imwe tuguo zero ne kwate kwina maundu ma but what taratara ino yo how do you enforced ya tore no guthire kana so we assessment itore akorwo target aria makuitwo excess ni ararora igethe riu tukamera rore kwina
borithi ateri urerwo athie ati magoti ya kwathinga gira gweterera riu uria guguthie ni igoti ri ni tule ndino ya mambo kuria magoti macio me nigetha alright ohoro ni muingi okay twambe twarie na muhotani wa etie wa mushere uyu twaranirie wake tafarira meti na 0721 ekarigia na 211 kuma kuria Nyeri kuhana dole Kanyamo gutire oru kwa nderore ngo toko farira iria kora thini wa tafarira iriko jajo alright Johnny twarana ya chori na wa kumenya yaku no sana anye naru hidali okwenda kagwete na shoke tuthie turi andu aria mara wa turi ari mwako teru urari amal maybe cio gutura gitanda kuruta ya kame dia gari oge tuko na duothe
nĩ Eva harĩa ndaikaraga kĩrathi mbere nĩ tũkũgĩa na